Kaunti-inĩ ya Nyeri, mũciĩ ũyũ wa Hosenu Children's Home, turacemania na Claire Wanjiru na Jane Maina, arutwo arĩa maraikarĩire kĩgeranio gĩa KJSEA na kĩrĩgĩrĩro gĩa kũingĩra grade 10 mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ. O gwakĩa gwatuka, erĩ maraikara na matanya ma kũheo riboti njega ya rĩrĩa makaingĩra thukuru, rĩu magĩikara na kũroria maitho na thome o kũrĩa ũteithio ũngiuma. Point 38 ndetĩtwo Mũcaragwe Girls High School. Mũndũ wĩna ũteithio kana mũndũ wĩna ũhoti no tũnyitĩrĩre tũingĩre cukuru. Na okorwo we mĩroreri okorwo wĩna ũteithio no tũteithie, tondũ gũkũ mũciĩ tũrĩ andũ aingĩ na secondary na junior, na ndĩ mũciĩ nĩ ũndũ wa kwaga school fees. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũyũ, thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre nĩguo cũngĩrĩria arutwo aya kwaga kũingĩra thukuru, kuona mahinda maya matiramũkĩra andũ a wendi mwega ta na hau kabere. Ngĩnyitĩrĩrwo nĩ andũ a wendi mwega, rĩngĩ mũndũ aigua, no rĩu bũrũri ũyũ kũringana na mũĩ, bũrũri nĩ mũritũ mũno, ona mũndũ akĩendaga kũheana nĩ aragĩa kũheana. Tau December nĩ tuonaga andũ mokĩte, ona mũndũ akaheana ngiri ciake 2 tũkahota kũrĩha gĩthomo, no rĩu December nĩ gũtinakorwo kwĩna kĩndũ, kũringana na ũrĩa bũrũri ũhana, bũrũri wĩna ũritũ mũnene mũno. Kũngĩ nakuo, mĩhang'o ya kũingĩria arutwo a grade 10 thukuru-inĩ nĩ thiĩte na mbere na kuorotwo nĩ atongoria matiganĩte, nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ ũtebebu wa thirikari wa kwaga kwarĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya kũguna aciari oro hamwe na arutwo gũkorwo na ihinda ihũthũ rĩa kũingĩra thukuru. So hii placement ya grade 10 imetuangusha kabisa. I want to tell you further, if you do your investigation utapata hata saa hii kuna wazazi wengi wako hapa wako na grade 10 na wajui watoto watasomea wapi. Kwa sababu tuliambiwa ati grade 10 itapatikana kwa kompyuta. Ile kompyuta tu inafanyanga uchaguzi. Hiyo kompyuta imechanganyikiwa. Ile kompyuta tu inafanyanga mambo ya SHA. Hiyo kompyuta imechanganyikiwa. Watoto wamekuwa placed mahali waezi somea. Atongoria mathiĩte na mbere na gũcora mbica ya kĩgirĩko gĩa aciari oro hamwe na areri a ciana kũgũmĩrwo nĩ mũrigo wa kũingĩria ciana grade 10 kaunti-inĩ ya Busia, gũkĩrĩkana no gĩcunjĩ kĩa 55 kĩa arutwo maingĩrĩte grade 10. Yule amefanya grade 9 anataka kwenda grade 10. Enda pata maofisa hapa ya serikali, mtoto apewe shule mara moja. Hakuna mtoto atarudia shule na hakuna mtoto atapaki nyumbani. President anasema watoto wote waende wapi? Sasa mimi nimewapatia basari kila mahali na president ametoa pesa 50% ya capitation. So why is your child staying at home? Let us take all our children to school. Ũhoro wa grade 10 nĩ ndereti thiĩte na mbere na kũhiũhia ngwatĩro gũkũ bũrũri-inĩ, aciari amwe magĩtigwo matarĩ na wĩki, tiga gũikara na ciana ciao mũciĩ nĩ kwaga mwerekero ũrĩa wagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.